Zurio ne wangu kwa Gatondo South. Gile mutiki moyo yo. Oyo ne brother ya Moses Kuria. Oyo ne mama mejale. Leo tuenake kuria tukiruta wira tondu mwe governor akirutaga wira na njira ĩrĩa yagĩrĩire na tutire ngucanio na andu na tutikire rumena. Uyu nake ni MCA muthure kuria mwena wa Kavete itura rimwe no ria kundu gwitagwo Gesha Tigoni. Uyu akoragwo athuritwo ni itonga iria nene thiini wa bururi wa Kenya na ningi no akiri wodi yake kundu gukiri andu angi makihiana uteithio guku ria tuhuana. Ni muthuri mwega etagwo Ngaruia na ningumuhe nafasi ni ekwaria ndagika imwe no mwambe mureke njuge maundu meri nigetha tuthie na mbere githe tiguo murirai Ngaruia karuhi tugithiete oro uguo nyambe ndimwire andu aitu akia Mwangi ni twirigaine ihinda inene githe tiguo andu aitu muno tondu kuma mwahe giti ndiukite ha tugacira na inyui nyambe njoe mweke ndimucokerie ngatho amukirai ngatho ciakwa andu aitu ni mwaciamukira tondu ni mwe nie guku ino kia Mwangi guka ringi ndokaga haha kia Mwangi nduka-ini utuku ngarugama ngoya guoko ngoria muhe kura ngera andu aria tukoragwo twina makindeithie na inyuĩ mundeithie na mukindeithia mukihe kura githe tiguo andu aitu ngituika governor na toriri ria governor ona senator ni mundeithĩtie maita mangi maya meri ngatuika senator wanyu riu ndirakira andu akiambu atiriri riu nani ndi governor ri uria ingika wa gitio ni kumurutira wira hatari na itheru githe tiguo andu aitu nikio muona ndacoka muthenya wa umuthi tuoka na maundu maigana ona wa mbere twina basari haria basari iyo ni ya Gatundu yothe wodi ciothe haria basari iyo muthikiriria ciari hanini ndatigire ndera andu uhoro wa basari ni turagarura ngimera basari riu turaheana basari tigire iraheana gwe mwaka mugima na ne moe basari nie governor wa kana guku county ya Kiambu kurari na ngia tatu marari mbere yakwa marathanire miaka 10 na andu acio othe ni maraiganiire maraheanaga basari imwe na makaiganira ndirera heshimiwa aya tukugarura uhoro uyu basari tutananina mwaka uyu ndiramihura maita matatu iria maraheanaga ngimahe basari ya mweri wa keri magioka makiheana ngiheana basari ya mweri wa gatano igioka ikiheanwo umuthi ni ndarehe ya gatatu iria ndamerire basari ya ciana igicoka cukuru mundu akorwo na basari yake githe tiguo andu aitu uria utonire ya mbere kana ya keri ni ekuona ino ya gatatu no uria wa bata aciari a guku kia Mwangi ndimwire ni ati no basari niyo ya muico ino mwaheo muthi basari ungigeterwo ni mheshimiwa Kungu Smart akuhe basari ya ciringi 2,500 kana akuhe ya 3,000 kana 4,000 basari icio ciothe ni ndiraninire gutire basari ringi ya 2,000 guku kana 3,000 kuma Januari basari ya Kiambu ni kuma 5,000 turorete 10,000 na ndiroigire ndireriria heshimiwa basari no ndamerera rita ria mbere ati tukugarura na mwaka umwe tuhene maita matatu andu mambirie kuga ati uyu governor oka guku no PR no kuhe andu uhoro na ndaramenya uria geka na ndakaheana ngiheana 2 makiona tari itheru ya gatatu ni weno icio ndaiga ndiraheana Januari ngamanengera $500,000 na haria ndirarutire ici niho nguruta icio mangi 5 kana tiguo andu aitu miaka 10 matanakiheagwo na nie ni ndiracionire itaninete mwaka umwe koguo turikanire uhoro wigie githomo basari kuma Januari mwana wa cukuru ya day akanengerwo 5,000 agathie cukuru agathoma ikarie cukuru mwana wa cukuru ya boarding akanengerwo 10,000 agathie agathoma na ndiroigire guo tondu wa riria ciari mwana aranengeragwo 2,500 akoya thavari agathie thukuru na Naivasha kana Kijabi kana kuria kungi
agacoka ageterera orire kigerio kehekwe gwikwa karutwo kirathia kaingatwo kana ti wando itu mwana ni uyu ni akumirira ringi ni wathire ni wamuhoire basari ukiheo 2,000 werwo ningi wongerere mbeca na ndungithi gucaria basari ria keri kana ti wando itu nikio ndiroigire ri mwana heo mbeca ni athia thome na ndagatindagio matatu-ine na boda agithie gucaria gucokera bithi kana ti gwa ciari na mumenye aciari aitu guku kia Mwangi ni kuri nginya thaa ici ciana ciekire kigerio na ona meka kigerio certificate matire maheo kana ti wando itu ne mathire mabithi na nikio ndiroigire tweherie maundu maya ma giconoko koguo kuma Januari woka wakora mwecimu wako smart akwandikira iratathi ria basari ya 2,000 ukamucokeria ukamwira governor aroigire basari ria nini ria 5,000 tuhamwe andu aitu wakere horo wegie githomo ni turariria haturarikanira turaigire twana kana gothe kana sare gutire kana ga gucoka kuthomera irathi hiwono ona ni ndaconoka muno ndona gugu irathi guku cihuana ni ndaconoka ni ndaigua shame on me muno angikorwo niguo irathi cihuana guku cia twana na nie ndiraka irathi iria njega thiini wa kaunti ya Kiambu na koguo guku tukwambiriria na guthondeka irathi ici ndirathondekera twana nyamu tureta ECD center ni kuga ati ti kirathi kimwe gia kana guthoma ndiraka irathi igiri kia mbere kiria twana tuingiraga twatonya cukuru gia keri kiria kana gathiaga nigetha koime riu kaime ECD nathari gathie kirathi kia mbere 1 tugacoka ngaka wabici cia mwarimu ngekira cioro njega cia mwarimu na twana twa tuhina tuiretu na ngekira handu ha ciana guthakira tuhamwe andu itu icio irathi ona guku kia Mwangi ino itu yothe tayari ni tuheanite na ni kwambiriria gwakwo nigetha wona cianjia gwakwo twana kana wakera umothie cukuru gagathie guthoma handu karakenera tuhamwe andu aciari wakere ni mwe ndiroigire gutire kana gataririaga cukuru kana ndroiga gathie cukuru gagakora karugairwo curu muhio wina gacukari ona guku ni maranyua curu kana ti gwa ndoitu ngiugagwo oro muthenya thiko 3 kiumia oro kana thaa 4 cia rucine gakaheo itumbi ria gutherukio na ni turiaga twana twahingura mwaka uyu turorete muthenya wa Aramithi gutire kana gatarihegwo bagiti ya iria gakanyua riu twana ciari mwiharirie kana gaku ndirerirwo ni aciari twana riu twina thina muno tondu ona muthenya wa Sunday turagia kana ni tuguthie cukuru ni uria cukuru kwagirire tukirikanire andu aitu turikanire maundu ma irathi cia guku citu cia twana mothe ni nguthondeka wa gatatu nigetha tuthie turikitie ni undu wa mbura no iguru turikanire maundu megie urimi witu na ndahutithania horo ucio tondu ni mwamenya ni ndamwira atiriri ati twana ni turaria matumbi ndina twana turaria matumbi 400 matumbi 400 o kiumia twana tu ndiratugurira matumbi rita ria mbere twaheo matumbi ngithie kugura ria keri aria ndaheire wira thimu ndehere matumbi hanini governor ngimuria ndireterera ki tondu riu matumbi ni mathirite guku thoko-ini ya Kenya ri marathie kugira matumbi Uganda riu nani ndireka mathabu makahika ugi bu tucoke tutume mundu agatugurire matumbi tunyitirire murimi wa Uganda na twina andu aitu guku kana tugwa andu aitu nikio ndirambiriirie mutaratara uyu atumia wa kumuhe tucui na tucui twi haria nigetha riri na tunyitene haha tuiguithanie nigetha tuthie njira imwe tucui turia ri ringi ni muraigua tukiariririo tugacambio ni andu mataramenya tucui ria turathie na nikio ndoigire mundu akamba kuria undu ugataukirwo undu ucio wabangwo na njira iyo niki governor aragura itumbi rimwe ciringi 18 riri tware cukuru utari atiriri we mutumia nguhe tucui na ndiraheana tucui ko o mutumia oro muiretu
omothe okuwe twaku tutano utware kagotoni karia ni kandike County Government of Kiambu. Kau kagotoni ukaige ni tugugwita haha ringi. Wona weto thutha wa kiumia gia kana ugere tungi tutano ni wahingia 10. Toto tucui ni ga nguku ya kienyeji getagwo improved kienyeji. Tituria twa githungu. Karia gacui gatiriaga irio cia mutu wa ngunia. Kariaga mukoro, ngima ya murara, manyeni na gakaria igunyu. Tuhamwe ritu. Koguo gatire na garama. Turia tucui twe haria iyo ni njui ya mweri mugima na kiumia kimwe niyo i haria. Koguo tigacui ga thiku imwe ga guthie gukua na tiga gukugwatiria tawa utuku. Tucui riu githie kuige ugikinyia December tucui twaku twi tayari gukomereria. Tuhamwe aciari. Unengere oro kaguku kamwe matumbe matano tugikinyia mweri wa gatatu wina nguku cia kuinge 50 na ile 10 ndakuheire. Nguku cio nikianjie kurekia ciarekia matumbe macio ro muthenya ukamba ukaria meri kana tigwa ndo itu ona kihia mwene ndagiotaga ugacoka kimwana giaku kiria gikuru gikaria meri muthenya nake kahwaini ukamurugira meri na kairetu kahinganda kakaria maya meri ugatigwo na matumbe 50 tweke mathabu mega ugatwara cukuru. Watwara cukuru twara Jumatatu, Jumaine, Jumatano, Aramithi na Juma. Ni kuga watwara matumbe 250. Nake gavana gikunengera tucui turia umuthe urandigira ritwa, namba ya kibande na namba ya thimu. Koguo warehe thiko 5 gavana akerwo nyina wa ciku arehete matumbe riu thiko 5 55 ngeka ithabu riakwa na ni waheire namba ya thimu ngoiga 250 matumbe maku makiumia kimwe ri na gavana aguraga rimwe ciringi 18 ri ni kuga ati kiumia kiu we nyina wa ciku mbeca ciaku ni 4,200 muthenya wa Saturday thaa 8 ukaigua gathimu karia waheire gakwira ting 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 ting. Gavana ugithikoro gathimu gaku gavana ni aguikiria ciringi 4,200 na hatire handu ugarurite wira waku ndunahinga gatuka gaku ndunatiga kurema na ndunatiga mihango yaku no wina tuveca twa gukurugamirira. Ucio ti undu mwega ndoitu nigetha tuthie turikitie hutie oro na ihenya kaundu gaka twerwo ni mwecimiwa kegie barabara citu cia guku ni ndicibangiire na andu akia